Wathani agocwo. Amen. Wathani agocwo ringi. Amen. Amarĩtwo njĩtagwo George Timat, nyendagia cuma cia ngari kũrĩa Kirinyaga Road, na nĩ nyendagia nginya ngari. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngari no ũnyone kando nĩngũkũrehera. Ngai wa mũrathime. Wonderful. Nĩ ũrũrũ endagia cuma cia ngari spare. Bwana Yesu asifiwe. Ajĩtagwo Maina, waige majĩta Maina wa Young Line. Tutawĩra wa clearing and forwarding JKA na Mombasa, ukia ngari kuma Rũraya kana gũtũma indo kuma gũkũ gwitũ gũtũma Rũraya kuma JKA. Yes. Marathime ndake no kore. JKA ni Jomo Kenyatta International Airport. Nĩ hũrwo ruhi. Eka wĩra wa clearing and forwarding. Nĩ kuga atĩrĩ ũkorwo na mũthuri waku na nĩ agũthumburire mũno no kuoria Maina wa ngari. Eka clearing and forwarding. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Biti wa Maitha na ndĩ mũhũri wa biacara, ndutaga wĩra wa manufacturing, thondekaga rangi wa kũhaka nyũmba, silk emulsion, vinyl matte emulsion, nginya rangi wa gloss. Mũndũ wothe ũngĩenda rangi, tondũ nĩ njũĩ inyuothe mũrĩ arathime nĩ mũraka, mũkagĩra tu rangi harĩ ithuĩ. Koguo wewe wendagia rangi? Ndĩ manufacturer. Kũhe wĩra thaa ici. Paulo wĩkũ? No ndũgũthaga rangi mũndũ atĩ agacenjio rĩmwe. Good Paulo kena customer we harĩa. Ũru nake rĩ nĩ mwamwona? Nona mĩciĩ mĩingĩ Nairobi ũyũ akahũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩ mũiguaga athuri mworagianĩrĩ mĩciĩ ĩkahagũkana, no Njeri akĩrutĩra arũgamia kĩ mĩciĩ, na ndirĩ ndaigua atumia, njiguaga o athu nĩ mũkwenda ndawa cia hinya wa athu. Ndirĩ ndaigua atĩ ndawa cia atumia, koguo nĩ egũtĩra gĩtũmi kĩu. Praise God. Praise God again. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Njeri wa Uji. Gũkũ reke njuge nĩ mũciĩ, kana nĩ mũrata wakwa mũno. Mamu wao nĩ mũrata na baba wao. Ona mũciĩ ũyũ nĩ ndũgamĩtie o biũ. Ndutagĩra wĩra Kasarani. Kasarani, Mbeguli bypass, Ojei, nĩ nyendagia mĩtu, nĩ thondekaga peanut butter, mĩtu ya ciana, ya atumia akũrũ, kuongerera mandasho, othe nĩ ndutaga. Ona watuma na matumia nĩ makoragwo kono metinia maji. Good. Nĩ ahũrwo rũhi. Etagwo Njeri wa Uji.